Mbaara ya ũramati wa kĩama kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria a gũthurwo kĩa Jubilee rĩu nĩ hĩndĩ ikinyĩte gatũũro-inĩ kayo thutha wa mĩahũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra gũkũranĩra maitho gũtarĩ na dalili cia gũbucia na ihenya. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ndeto icio ciothe maria kuria ni uhira wa tuhu kuu nita kuhura mai na ndiri tondu ona marikia kuriplace andu acio mariplace na mauga ati ni macenjia ri magucoka matware maundu macio ku ucio urari muico wao tondu rimwe mubiro ungiugucia ni ukinyaga muico ucio niguo urari muico wao. Mwaho wa President Uhuru Kenyatta utuite matua ma kuhamurithia amemba mwena wa kanini kega naguo wa kanini ukaruturura kiama-ini athiriti ya president wa kana na iguru ri uguo makambiriria mutaratara wa gucirithia president na gatagati-ini ga thitango iria temaneirio ni kuhariria kigomano gia uteti na ritwa ria kiama kia Jubilee. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tuna urafiki ambao imekuwekwa kwa muda mrefu. Ya pili, hatua na kauli yote iliyofanywa na Uhuru Kenyatta leo ni kama kutumia maji moto kujaribu kuchoma nyumba. Hakuna wakati nyumba itateketea. We will not allow aggression against registered political parties, and Jubilee is a main political party. We all know these other guys. We wish them well. The least they can do, form their own party, disappear huko, tuende tukakutane na wananchi. Matua ma mĩahũ ĩno yerĩ makinyĩtio mbere ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtarĩria makiri ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ mwena ũrĩkũ ũtambũrĩkanĩte nĩ watho. O mwaho ũkĩnyitĩrĩra atĩ nĩguo wĩna kĩhoto gĩa kũramata kĩama kĩa Jubilee ũracoka thutha itũ-inĩ rĩa igoti rĩa ciama cia ũteti. Cira ũyũ wahandirwo kũrũmĩrĩra ũtarani wa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti amũkĩra matua ma gũcenjia ũtongoria wa kĩama kuma kũrĩ mwaho wa kanini kega rĩrĩa wacemanirie mwena wa Naikuru ĩndĩ matetagio nĩ Jeremiah Kioni. Cira ũyũ wacokirio kũrĩ kĩama gĩkĩrwo kĩhũthĩra njĩra cia thĩinĩ kũnina gĩthagathago gĩkĩ no mbere ĩyo ũtongoria ũikare ũrĩa warĩ na hau kabere na haha nĩho ndũgamano ciambĩrĩirie. Kũringana na mwaho wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa maũndũ marĩ kũringana na itua rĩa igoti gũtahũragwo kuga ũtongoria wa Jubilee mbere ya mũcemanio wa Naikuru noguo nĩ kuga atĩ Kioni na arunake nĩo magĩrĩire kũmba kamĩtĩ ya gũcirithia aregani. No kũringana na mwaho wa kanini kega ũrĩa maũndũ marĩ nĩ thutha wa matua ma Naikuru noguo nĩ kuga atĩ nĩo marĩ na kĩhoto gĩa kũhingũrĩra Kioni na ng'ethanĩri angĩ thitango. Asante. Itua rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ rĩa bata gwakinya nĩ kũgayania mbeca cia ciama cia ũteti. Kĩrĩ kĩama kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria, kĩama kĩa Jubilee kĩagĩrĩire kwamũkĩra makĩria ma ciringi mirioni 130 kũramata mĩhang'o yakĩo na wagagu-inĩ ũyũ kwĩna kĩriga kĩa Norway na rũtha rwa watho rwa gũciamũkĩra. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Musibaki nyuma. Let us help you take it forward. Tawe uri atiriri kiama gikoragwo ni andu aria mathuritwo ite-ini. Kiama gitu kia Jubilee kiri na abunge 34 umuthi ri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri president wa kana ri auma na abunge 4 peke yake. Onake ni abataire kwita kamucemanio uyu uri atiriri ikae ndiragitongoria angikorwo andu aria athure ri matinoka. Mbaara ya ngoro na muoyo wa kĩama kĩa Jubilee ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrithania mĩtwe President Uhuru Kenyatta na amwe a atongoria arĩa atitikĩte na mũgongo wake thabarĩ-inĩ ciao cia ũteti, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti kuona nĩ matua ma mwaho ũrĩkũ wa kĩama kĩa Jubilee ekũiyũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.